Muriithi ugite kwa ihinda iraya thirikari ikoretwo igitwarithia na mbere birigiceni ya kuhurana na wuici wa mahiu, kuria ni hamwe na gwaka ceceni cia borithi, kuongerera maabitha ugitiri na gwika micemanio ya muingi, na gutire umithio urehaga hari kunina wuici wa mahiu na andu gukorwo magite mioyo yao. Uhoro wa insecurity Laikipia ukoragwo nyitanite na insecurity ya Baringo, Samburu na Isiolo. Na ungirora thiini wa miaka 20 kana ona miaka 30 iria mihituku ni gukoretwo na maundu maingi thirikari ireka, mamwe mao mari gukiongerera thigari, kuongerera police station iria ciikuo, no ni njuyo nawe ni urona ati maundu macio matituhotithitie gukinya haria tungienda gukorwo tukinyite. Akiaria tauni-ini ya Nanyuki augite mubango wa kunyitithania kaunti-ini rungu rwa mutaratara wa amaya Triangle no urehe thayu kuria tabarira iria irathie na mbere ni waki wa demu nene cia mai na oho kugurira ariithi mahiu hindi ino ya ng'aragu. Mamwe ma maria magirire gwikwo ni kurora atiriri area iria ito ici ciumaga, ciana na andu aria nyinyi mahote gukorwo magithoma nigetha to gukihanyukania na ng'ombe mathaa mothe, ona makorwo na maundu mangi kana maica mao. Wakeri centers iria riu tauni tari ungithii kuria gwitagwo Churo kana Suguta Marmar kana Odonyiro kana Kipsing ni center cia hwererekeire citikuraga, ni ikubatara kurorwo nigetha riria center icio igukura mabiacara makoneka kuo na mawira ma ciana cia mwena ucio makoneka kuo. O kahinda-ini kau ni oritie thirikari kurekereria kigina gia ciringi bilioni 6.6 kuri kaunti ici iria maiguithanirie cia kuhura njeki mutaratara uyu, kuria ihinda-ini riri mahetwo mbeca ni ngwataniro ya mabũrũri ma Rũraya niyo EU. Tariu ni twiriga gwetha kigina kwa European Union gia kurumirira maundu macio na programu yo itagwo Ranger. Oho ithui twi counties icio inya ni tucokaniririe kigina kia milioni 400 o gia kurora maundu macio. Oho ni tukoretwo na miario na mibango na Ministry ya Interior tuthondeke program nene ya bilioni 6.6 ya miaka 3 tunyitanire Ministry ya Interior na ithui counties o tukigeria gusolve maundu macio. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.